Ah, no thũmbĩ na rũhuho. Ehe. Ngai nĩ mwega. Na ũrakĩinũka kũrĩa kwa nyũngũri ũritũ. Eh, ndũĩ rĩu no mũhaka ũgakĩinũka ũkĩgetia andũ. Ĩĩ, niĩ na niĩ nĩ ndagĩa na weekend njega. Yes. Kũrĩa ndĩrarĩ na ndĩna ngeithi nyingĩ mũno cia athikĩrĩria aitũ a kũrĩa Mwea. Ĩĩ, kũrĩa Kutus. Ndarĩ Wacemania na kũu. Lens? Lens twacemanirie nake ũtukũ. Ah. Tondũ mũthenya twarĩ kũrĩa Ĩĩ, mũndũ wa ũtukũ. ũthoni wa mũndũ ũgwĩtwo Wamas wa kũrĩa Mwea. Okay. Tũgĩcoka hwainĩ tũgĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Terrace Villa. Rĩu kũu tũkona ĩkorire Lens wa Lens ahiũrĩtie mĩthuruku. Eh. Ahiũrĩtie Ahiũrĩtie marinda. Ahiũrĩtie marinda kũu. Okay. Na tũgĩkĩgĩa na ihinda rĩega. Eh. Rĩu naguo ira ndĩragĩthiĩ na ngeithi cia thikĩrĩria aitũ a kũrĩa Kĩmende. Okay. Nĩ tũratindanirie na andũ a kũrĩa Kĩmende kũrĩa igongona-inĩ rĩa mũbira wa final cia John Ambũrũ. All right. No mũthenya nĩ ndĩrathomete harĩa Kĩnarĩ. Ĩĩ. Oh, yeah. Idi. Ĩhĩ, ndinathoma gwitũ kwa Indira. Mhm. He handũ hangĩ ndĩretĩtwo. Mm. Nĩ kanitha mwerũ. Okay. Ĩĩ, na kĩndũ gwakinya mathaa ma kũhonokwo rĩ, haroka kanda. Ĩĩ, nĩ harokire kanda na ĩroria ũhoro waku. Ndĩ kwega. Wĩtagwo atĩa? Joeli Mũragũri. Na nĩkĩ gĩa gũkenia waigua kũhonoka? Nĩ kĩhunjio kĩu kĩahunjio. Tondũ nĩ ndaigua nĩ batiĩ kwĩrira mehia. Wĩkaga atĩa maica-inĩ? Nĩ kũiya njiaga. Atĩ kũiya? Ĩĩ, ndũire ndĩ mũici. Mĩaka 22 ndaiyaga Nairobi. Kũroka angĩ ageni ahiũ gũtũkĩra. Kũroka mbeũ njĩthĩ wĩici-inĩ. Maratwagithia kĩene rĩu ndĩrona niĩ ndigũtinda ngĩiya indo cia wana. Tondũ rĩu ndĩraumire kũiya thimũ, ndĩrauma kũiya mbia, rĩu tũraiyaga indo cia kũrĩa ta matunda. Rĩu ndĩrona matirĩ kĩguni. Rĩu, ĩĩ, kwĩna anake ageni mokĩte wĩra-inĩ. Na nĩ ahiũ mena mĩtũkĩ. Matata sana. Ũrathiĩ kũhuria kĩndũ akahuria na agathiĩ. Rĩu ona we nĩwe ũratigwo ũkĩrĩra ũcio wahuria kũrĩa agera. Na wĩ mũici mwenzake. Oh, maraiya ici. Ĩĩ, niĩ ndĩramenyire nĩ ngũkuĩra Nairobi nĩ thĩna ndaiya mũkondoro. Mũkondoro mũkũrũ. Kũrĩa Baba Ndogo. Rĩu rĩ, kanda rakĩra atĩrĩrĩ, gĩturie maru. Rĩu nĩ mũthuri ũmwe wanjĩraga atĩ tũikarĩte thĩ. Ũrĩa ũrĩa aretĩkia ti kũhonoka ũrĩa. Na mũgetikia gĩa gwake harara. Ũrĩa ti gwĩtĩ. Tondũ kanda ĩranjire kwĩrwo, ũrĩa mũhunjia ahoyaga. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Ĩretĩkagia nĩguo. One. Nĩ ũndũ wa ũyũ ũmwe wahonoka. One. Mwathani twahoya ũmũkũre. Mũndũ ũyũ akoretwo wĩici-inĩ mwathani. Ĩĩ nĩguo. No igua mĩaka 22 mwathani mũndũ ũyũ atũire iyaga. Aici. Aici. Amen. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhoya na twetĩkia. Sete. Ĩracokera thutha wakwa uga mwathani Jesu, mwathani Jesu. Nĩndoka mbere yaku nĩguo. Kĩrocokera thutha wakwa nĩguo. Cokera thutha wakwa, cokera thutha wakwa. Reke ngwĩre, ĩroria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũkwenda kũmenya ũcirika waku nĩ ũrĩkũ. Ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkena mũno. No ũguo ndahonoka ndikamba gũikara gũkũ. Ũguo ndahonoka nĩ ngwamba kumagara hanini. No nĩ ngũgĩcoka mũgĩthiĩ na mbere na ibada. Ĩrahoerwo na ĩrauma. Rĩu twaikara kandũ kũ nĩguo mũhunjia auga atĩrĩrĩ, Ngai ĩkũ thimũ yakwa. Mũhunjia aigwo thimũ akĩhoya. Twaikara karĩte nĩguo mũhunjia auga, Ngai, wapendwa thimũ yakwa nĩ yora. Pero nĩ mũragũri. Nĩguo mũthuri ũcio auga, Ngĩkwĩrire. Ũguo aretĩkia ti kũhonoka ũcio. Aya, twĩna kiugo.